Ndi muthenya ungi ningi twanyitanira nawe mwiroreri wakwa owe utatiraga kunumirira we uthikagiriria guku gwiraga gwitagwo Njung'e wa Muratha kuria twaragia maundu maria andu othe moe no ti mundu waragia uhoro wamo. Muthenya wa umuthi ndoka na cira kuri atumia na muno atumia twina wahiki anyinyi ndimetaga young mothers. Ndenda kuria atumia atiriri kae tha cia ciana ithiete kui kae wendo wa ciana wathire kumai nie mangionete maherithika maraherithika ciana ukoria atiriri piu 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 mutumia wi muoyo no atige ciana ciake ikiherithika ati tondu ni warakara maviu viu mutumia wikaraga na muthuri ni wonaga ni muguruki ni mundu wa dawa ni mundu uguturitie ngoro ni mundu uguthinitie ni mundu uguthukiirie maisha maku ucoke mama twana ni mani twake niwe uguciarire na responsibility ya guturera ucoke umutigire hau mundu wa bangi mundu wa dawa mundu wa njohi murevi mundu utakuheaga irio we mundu mugima umutigire twana tunini ati tondu ni warakarama mandiraigua turugano ati twana matugitigirwo ithe munyui wa bangi akoya tuiritu agatutua mutumia wake akoya tuhi agatura tuhuraga ungiaroire nginya kahiu agaikia rikoma agacina kahi oria aragacina noguo aria imagine ni nyina aracina akona oria aragacina arikia gugacina acoka akera kairitu na ni ka miaka 13 riu ena we haica hari uriri nyukwa hari arakomaga ni hori komaga na niwe mutumia wakwa agatesa ciana tu tondu mutumia riu no ukiuge mundurume hihi mundu tocio wa mabangi na matucio othe no akirute wira ucio no tamaka mutumia ma ukiheriria ciana ciaku tamaka makairitu gaku gagithukirio rucio rwako ni mundu tondu ati ni warakarire ugigatiga na ithe uri ungi ati ni mutumia ndiraiguire ati nake thaici ya corona ati mathina ni maingihire muno areta arume akamane tuiritu twake kamwe ga 14 kau kangi ga 15 twana tunini twi secondary ndi turathire form 1 tweri akameta akamera ati tonya irumu iyo ni mugukora hiki meku mwiyariririe ahiki ara marakorwo ku ni kana ga 14 na ga 15 makaya atumia tha cia ciana ciathire ku kae tha cia ciana iria tuciarite ciathire ku ari angi nduragitesa no ni urare kirabu witagie cuba no getie ngi mana ciana i nyumba kara kanini kararira magakarira muiritu wa wira to no hindi karonga kana hindi karatigire kuonga na nyina we kirabu ukinywa iria riragucina wanyua njohi ugatengera kioro kari kamera ku ugaita thi mwana nyumba akirira we ugietha gikeno tu tondu ndunaigani ikeno ciaku cia uiritu riu ni wacikari forward nginya utumia-ini mwana ariraga nyumba kaguthwa ruhini muiritu akerwo nduguthinia na arega gukoma ri akaheo Piriton kaya atumia tha cia ciana cithiete kui atumia kae mama atwarire ku tha cia ciana muthuri waku wa mutigira ciana atumia tene ona gikuo ni moikaine ni ndurire iria ingi ati moraga na ciana kae mutumia uyu wauga ati kuthie nacio ku na ndire wira kautangithio gakwira nacio mahari ugakwira gukira motige kairitu gaku gathukirio rucio rwako muturire wako wagenjira rucio rwako rwagekira gakaga gutuika mutumia tondu wagatigire munyui wa bangi na munyui wa njohi munyui wa dawa cia kulevya mundu mwaganu akioya mwana ucio akimwagania akimuthukiria rucio rwake nawe uthie ugethe gikeno ati nginya uiguagwo ati wathire karimo kagwa mandure wacoka kuiguika wathire na ndui hugurire ciana watigite twitwa miaka 2 miaka 9 na miaka 7 aturacoka kumaumirira mena miaka 30 na mena miaka 40 na ndungiconoka ati ni wathire tondu ni warakarire ukarakarama ukariganirwo ni kana ka nyondo ciaku ukariganirwo ni mieri 9 wakuire mwanama na ruo ruria wamukuire na riu ndireuga arume mateithio kurera ciana no ni ndirenda kuria atiriri biu watigira munyui wa bangi mwana watigira munyui wa dawa cia kulevya mwana watigira mundurume irresponsible mundurume orakwira wathia ni nguraga wacoka woya wa mutigira wauga ni atware kuria guthia ati ni ciake atumia rekei tuite kamucemanio rucio rwitu ni rurabatara ciana citu muno reke mutumia ukuru-ini waku ndukanaikare ucirithio ni thamiri yaku ikuragie mama watigire mwana wa guciarwo nyumba ikuragie mama wakameire iria ria ciana ciaku kioro nigetha tu ati uherie mundurume ndimwira kaingi arume matiheranagio nao
ekuoya tou atece na arehe ungi aciare tungi na tou atwende na aturere na tutu twaku tukaria thina na tutikambure mwithe matugutura turagia mami viu ukiaga ruo rwitu mami viu ukiaga thina witu mami viu tukiriganirwo ndamuthaitha Young Mothers inyuĩ mũrarara irabu mũkinyua ui tiga gutua mutugo raraga rimwe tondu gukwira ndugakirare thiaga rimwe no riria ringi ri inukaga mokarore twana tu nigetha tutige kumenwo tukeriragio mwiritu wa wira atinde natuo muthenya twamunogia gwatu karenda na ihenya tunengere nyina nawe wi kirabu wi kwa magaos mugithie gaos night out wina kuubara na marigiririo mohoro ati wangurika ukumatigira ithe ui ciana irarira mai ikarira andu aria ngeigaturira ikiuragia ongeni na mam ache kututesa na makugweterwo koyo kahura ukimeraga ngumuraga guku inyuothe tondu we niwe mwene mucii ni maradimiti niwe mwene mucii no mutumia ndaguthaitha tafadhali tiga gutesha ciana thamiri yaku nigakuraga in future igigucirithia ni undu wa maundu maya na mangi maingi maranjaragio hindi ndukariganirwo ni subscribe YouTube-ini yakwa na ndukariganirwo ni kunumagirira tondu haha no twaragia maundu maria utaiguaga kuria kungi na nginyagia muthenya ucio ungi tugicirana inyua atumia aya ona thuri aya ona atumia aya ndigwa ona nake na iretu YouTube-ini yakwa Ann wa Muratha Official tucemanie muthenya ucio ungi o thiini wa program ino njitagwo Ann wa Muratha.